O rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, hatirĩ nganja Wanjikũ no egũthiĩ na mbere na kwenjera mũhuko wake makĩria thutha wa rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta bũrũri-inĩ nĩruo ERC kwanĩrĩra kuma rũciũ rũrũ rũrakĩa maguta nĩ mekũhaica thogora na ciringi 5. Kũringana na riboti ĩno, betũrũ yongerereka thogora na ciringi 5 na thendi 25, ndithũrũ ĩkĩongerereka na ciringi 5 na thendi 52, namo maguta ma tawa makĩhaica thogora na ciringi 2 na thendi 76. Ũũ nĩ kuga rĩu arĩa me mũciĩ mũnene wa Nairobi marĩgũraga rita ĩmwe ya betũrũ ciringi 106 na thendi 60 kuma ciringi 101 na thendi 35. Ndithũrũ rita ĩmwe riumaga ciringi 102 na thendi 13 kuma ciringi 96 na thendi 61, namo maguta ma tawa makĩhaica kuma ciringi 99 na thendi 46 nginyagia ciringi 102 na thendi 22. Mombatha rita ĩmwe ya betũrũ ĩriumaga ciringi 103 na thendi 98 kuma ciringi 98 na thendi 73, nayo rita ĩmwe ya ndithũrũ ĩkiuma ciringi 99 na thendi 51 kuma ciringi 93 na thendi 99, namo maguta ma tawa rita ĩmwe rĩu ĩriumaga ciringi 99 na thendi 60 kuma ciringi 96 na thendi 84. Kũringana na riboti ĩno, thogora ũyũ wongererekete na gĩkĩro gĩkĩ kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta nja wa bũrũri, no ũũ nĩ kuga atĩ Wanjikũ no nginyagia ehotore makĩria, amu kuongerereka kwa maguta nĩ kuga irio oro ũndũ ũmwe na indo itiganĩte nĩ cikuongerereka thogora. Mũtambũrũko wa mohoro Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Mbui.